Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwa mũingĩ maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na atongoria magomanĩte igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria kiumia kĩgiĩ gĩthomo gĩa kuongithia ciana. Katika mji wa Isinya tukiendelea hivi, itanya inene rĩa kiumia gĩkĩ nĩ kũhinyĩrĩria bata wa ũguni wa mwana wa rũkenge kuonga mĩeri 6 atekũheo kĩndũ kĩngĩ ona kĩrĩkũ. And we have had testimonies to witness that those mothers who have done it for 6 months or 2 years have their children not visited hospital for the longest time. Tunaelimisha wamama waweze kujifungulia hospitali, na wanapojifungulia hospitali tunawakumbusha kwamba ni muhimu sana huyu mtoto akaweza kuwekwa kwa matiti kama lisali moja halijapita tangu azaliwe, kwa sababu hiyo maziwa ya kwanza ni ya muhimu sana kwa maisha ya mtoto na kufanya kwamba ikaweza tumbo lake likaanza kufanya kazi vizuri na kuanza maisha yake vizuri. Na tunawakumbusha kwamba mtoto anastahili kunywa maziwa ya matiti peke yake kuanzia akizaliwa mpaka afikishe miezi 6. Nĩ gĩthomo kĩonekete bata wa gũgĩtwara matũũra-inĩ thĩinĩ kũrĩa kaingĩ aciari maheaga ciana irio na kana indo ingĩ ta ũcũrũ mbere ya mieri 6 ĩthirĩte. Kwa sababu wengine wanapatia mtoto uji hata hajafikisha miezi 6, wengine wanaanza na miezi 2 na sio vizuri, mtoto atakuwa akigonjeka ovyo ovyo. Arume matitigĩtwo na thutha harĩ kũhunjia bata wa kuongithia ciana, kuona marĩ na itemi rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra nĩ marateithĩrĩria atumia ao maheo ciana gũthingatithia ũndũ ũyũ. Kwa ukiwa na mama ako na ball ama amedeliver, unafaa kutake responsibility vizuri kama mwanaume, umake sure amekula vizuri, amepata good rest ile wakati yenye ananyonyesha, una make at least akuwe happy pia. Akiwa happy ndio ile maziwa yenye inatoka vizuri. Kiumia gĩkĩ gĩa kũhunjia bata wa kuongithia ciana gĩkoragwo kuo oro mwaka thĩinĩ wa thĩ gatagatĩ ga tarĩki 1 mweri wa kanana na tarĩki 7, na itanya rĩa kũgacĩrithia ũgima wa ciana cia ngenge o hamwe na kũgirĩrĩria ikuũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ngũi wa Mwangi.